University no yahingirwo kiumia githiru thutha wa arutwo gutumura ngui makimenereria uhaguku wa ugitiri. Oliver Mwili na Grace Munaini neo maratocorera mbica ya tharikira iria ikoretwo igitabanio ni ekinae itura-ini riri ria Juja, na neo amuthia gutharikirwo ni batoni ya imaramari iria irerikana wira wayo ni kugetha kuria itahandite. Walikuwa wawili, huo mmoja akaacha akanirukia mimi, akabeba panga juu na akanirukia mimi, akanisukuma kwa wall. Kuna walls hapo kama hii, akanisukuma kwa wall, so akanisukuma hadi kwa hiyo gate. Then after we realized like they are running short of time, watu watatokea, waka communicate, wakaniangusha, wakachukua simu yangu, then wakanichapa kwa uso, then Oliver akaangushwa kutoka kwa bike. Tharikira ici igituika itabanagio ni ekinae marahuthira nduthi, fata wao munene marongoreirie kuiya kiria uria watharikirwo ari nakio. Wana target mostly watu wana fight ni student, makoragwo makirongoreria kuiya kindu giothe kiri gia student, kindu kingi ndio na gituike mbeca, anything tu yenye inaweza uzwa like ria students tarari kuori ni marataka nginya atumia thoko, magithie thoko kiroko ukatunywo rigi ugatemwo, marakinyete andu nginya muthenya ri ukiuma shopping cia kumaga gutunya. Tharikira ota ici nicio ciiriga kuraraka arutwo a University ya JKUAT kuona mwao ona ni matete mioyo yao. Kwina mwiritu ungi wa thecitwo o hau kianda no ni akuire ucio. Last year kwina ungi bado atakirwo au ha kwa gate-ini ni atemirwo ciara no arokire kuthama muthenya uyu ungi. Turaigwa muthenya andu ni maroragwo town iraiguire he mutumia uroragirwo urakorirwo gwake oragitwo. Mishemanio gatagati ka maofitha a ugitiri, urugamiriri wa university no na ene manyumba maria makomboragwo ni arutwo ni metikaniirie kunyitanira na kuhurana na ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Munene wa borithi Juja Dorothy Migarusha akiuga ni manyitite andu 19 aria mekwarirwo muingi uria wanahura ripoti ya tharikira niguo matamburwo. So the first thing that we did, twambiriirie na gutambura icigo iria cieheriirie muno. They felt there is a bit of insecurity. Arutwo 32 a University ya JKUAT maikaraga nja wa thukuru, nao 2,700 no monete mieke ya guikara thiini wa thukuru. Thutha wa mothe kenda wa 10 ni ati arutwo aikari undu umwe no rugamiriri wa thukuru wa JKUAT metereire kuona kana maofitha a borithi ni megukorwo makigacirithia ugitiri. Ngiribotera Inooro TV nditura-ini ria Gacororo Juja thiini wa kaunti ya Kiambu, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.